Akiria na ceceni ya Citizen TV, mwandiki mũkaru ministeri-inĩ ya ũrĩmi rũhonge-inĩ rwa mahiũ Jonathan Mweke ahinyĩrĩirie atĩ thirikari ndĩrĩ na agenda hithe mũbango-inĩ wa kũhe mahiũ njanjo ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo na itanya inene nĩ kũhũrana na mĩrimũ ya mahiũ nĩguo nyama cia kuma gũkũ bũrũri-inĩ cione thoko. Taking us back 2 or 3 years ago, we lost the Bahrain market, we lost the Kuwait market. Our meat was banned from going to those areas because of disease. What did we do? At that time, we vaccinated. Okay. We got back the Bahrain market, we got back the Kuwait market, we've not gotten back the Qatar market. As we speak right now, Qatar, a huge market, and we missed an opportunity during the World Cup. We are banned. Kenya cannot take any animal products to Qatar. Why? Because we have not proven that we are vaccinating enough. Augĩte harĩ mahiũ milioni 70 marĩa marĩ bũrũri-inĩ no gĩcunjĩ gĩa 10% kĩheagwo njanjo ũrĩa kwagĩrĩire na maratanya mũbango ũyũ ũkĩrĩka makorwo makinyĩire gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ 100. So it's done twice a year. Yes. And you should do it for about 3 years to begin to see the prevalence that you need, the immunity that you need. Nĩ mũbango wakanĩtie atĩ ũrakinyanĩrio kĩa hinya kiuga thirikari ĩraheana njanjo ici na thogora wa thĩ wa ciringi 150 harĩ o njanjo mbeca iria arĩmi magacoka kũrengwo kũhĩtũkĩra thothaitĩ ciao. So we put the farmers in a cooperative so that we can aggregate to be able to do commercialization at scale. You have to aggregate. So a farmer comes with his 2 goats, the other one comes with his 4 goats because we have an order for 1,000 goats. So we get 300 farmers. We tell them, listen, we can give you access to credit or the government can give you vaccines, breed improvement, some animal feed, and a system for traceability. It will cost you 1,000 shillings, for example. Then we will come in 7 months and buy your goat for 10,000 shillings. You'll pay us our 1,000 shillings and you keep your 9,000 shillings. Nĩ anyũrũrĩtie kĩrĩa arauga nĩ atongoria amwe kwĩgiria ũteti ũtarĩ na mũthingi ũhoro-inĩ ũyũ wa njanjo ici iria itanyĩte gũteithia arĩmi anini arĩa matarĩ na ũhoti wa kũrĩhĩra njanjo ici iria imwe thogora wacio nĩ nginya ciringi 1,000 na makĩria. Because they can vaccinate and afford to vaccinate their own cattle. Why would a politician go and tell a poor farmer that government is coming to vaccinate your cattle so that you don't lose it? Don't agree. Why do you want to play politics with people's lives? Augĩte mũgarũ na mĩhuhu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũrwo atĩ njanjo ici nĩ cia kuma Amerika nĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ na nĩcio ikoretwo ikĩheo mahiũ rĩrĩa kwagĩa na mĩtuthũko ya mĩrimũ. Nĩ akanĩte atĩ arĩmi nĩ mararegana na mũbango ũyũ akiuga ũrahũrwo nĩ arĩa anini marĩ na ũhoti no nĩ kũrĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩmi anini mawamũkĩrĩtie. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.